Athaki aya aria maracagũrĩtwo kuma mabũrũri matiganĩte maragucĩrĩirie athaki a pool mwena wa Nanyuki aria makoretwo magĩthaka mũthako wa pool ĩno njerũ kuma bũrũri-inĩ wa China. Mũgarũ na pool ya kawaida, pool ya mũthako ũyũ kuma bũrũri wa China nĩ njarie wega kũrũga iria cithakagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Hii pool table ni tofauti na pool table zetu ambazo tumezoea 56, hii ni 59. Kwa hii ni kubwa na nimecheza kwa mara ya kwanza, lakini bado kwanza imenifanya niwe na amani na kupenda pia. Mbĩtĩka ici citikoragwo mũthutũkanio kuona nĩ ciragucĩrĩirie mũthaki Amos Derwa ũrĩa thakaga na wathe wa kwaga kũgũrũ na guoko kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mimi kwanza ninavyocheza pool na mtu angenishangilia huwa wananipa faraja, kujikuta na mimi ni mtu kama watu wengine. Huwa najiondoa kwenye imani ya kwamba mimi ni mlemavu, huwa najiondoa. Peter Kenyo ũrĩa nĩ mũharĩria mũnene wa mbĩtĩka ici augĩte nĩ mekũharĩria ngucanio makĩria guothe bũrũri-inĩ gwetha athaki makĩria mbere ya ligi ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. I've personally participated in Q sports for the last 20 years, and today here in Nanyuki it is part of the series of the events that we are doing to promote Chinese 8-ball, Joy Chinese 8-ball in Kenya and East Africa. The plan is to ensure that we are in all the Kenyan counties doing similar events. Gũkĩrĩ ũguo mawatho ma mũthako ũyũ ti maritũ na nĩ maringaine na marĩa ma pool iria cithakagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.